Macindano ma Nairobi County ma mbeũ njĩthĩ gũthambĩra nĩ maingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ. Ũcagũrani uma kũrĩ hits cia mita 1500, mita 800, ũndũ ũmwe na mita 400 thĩinĩ wa freestyle. Gwetha timu ĩrĩa ĩkarũgamĩrĩra kaunti ya Nairobi. Akĩaria na metha itũ ya mathako, Susan Nyambura ũrĩa nĩ ũmwe wa arũgamĩrĩri a macindano maya, augire ena mwĩhoko atĩ gũkinyĩria rũciũ ũrĩa nĩ mũthenya wa mũthia wa macindano maya nĩ megũkorwo na timu njega. Ici nĩcio finals, tondũ twĩthambagĩra level 1 and then level 2 tũgethambĩra. Ĩno ĩkoragwo tu ĩna hit only, na ethambĩri macagũragwo kũringana na ũrĩa ma perform ndagĩka-inĩ. Macindano o ta maya marĩa makuruhanagia irabu na mathukuru matiganĩte nĩ matabanirio kaunti-inĩ ya Mombasa. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, ĩrĩa kwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi.